cia mwanya mwiroreri ni twaingira gicunjini gia gatatu haria ngukwirite ati ni tugukorwo twina mugeni thiini wa studio na mugeni witu ni arikitie kuingira na ndio tukoragia nawe ni ngukwiraga ati ndegukinyite no riu ni akinyite na agakiingira ni ataimithia wega ithaa riake na ritu nake guko studio tukumenyana nake tuigue karugano gake atuhe mwihoko tondu ni njui onake agigakinya haha ni kathabari karaihu o ta uria kwiragwo thabari ndaya yambagia na ikinya riu rimwe ri riambiriirie ha undu ucio niguo turenda kumenya nigetha tugie na mwihoko na kirigiriro tumenye rucio ritu ni rwega kuri umuthi Geto Makumbi Pilot tabarira ni ya gukenga Friday edition nake mugeni etagwo CWM reke tumenyane nake atugeithie atukimenye kuria oima kuhana atia wageithika karibu sana. Thank you. Na ngakena ni tondu wa gutucerera. Na ndiraigua ngeithi ciaku itiraiguika. Ni kuhuta kana niki? Asa. Ndi mwega muno. Aya geithia mwiroreri. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia haria hothe uri twiroreire. Na tukorwo na inyukuma aici nginya ndagika iria Ngai agutuhotithia. Thank you muno no twende kumenya CWM no kana uciarirwo ko. CWM ni mwini wako wa nyimbo cia kugoca Mwathani na ni mutumia na aciaritwo maritwa ma CWM ni Lydia Wanjiru wa Muiruri aciarirwo kuria mwena wa Murang'a Muthithi. Okay, Murang'a Muthithi. Waciarirwo kuria Murang'a Muthithi. Hihi niki wakoranirie nakio hihi giki gigutuma ukarigeria gutuika we mwini? Kenjuge uhoro wa kuina na kurigia gutuika ndi mwini ni undu umanite na kwi Ngai tondu ti undu ati ndabangite kana ndaugite ni ngatuika mwini niguo ni undu okire gwikirwo thiini wakwa ni Ngai na gituika wa gukinyanira ikio ndi mwini mumenya umuthi. Tanjira atiriri tucoke thutha hanini tutanakinya ha wini tondu ni ugutuhe rugano rwa wini tucoke haria thutha hanini tondu muoroto witu ni kuhe mundu uria uratwirorera mwihoko na kirigiriro na twire we murerere waku kana ugikura ri ni uri kaundu kangituma umiririe mundu umwire ati ni kuri Ngai? Ndi maundu maingi muno mangituma nyumiririe mundu na ndimwire ni kuri Ngai uhotaga niguo maria maremaga mundu niguo tondu uhoro wa gukura mundu akuragwo ta ciana iria ingi ugakura wi maundu-ini maria mekagwo kama kawaida ni ciana iria ingi kuria gicagi-ini challenges ringi nicio ciukaga cigakorwo ci tofauti na o ta uria ciakwa ci tofauti na cia andu aria angi tondu ni ngigereire maundu-ini maingi na maritu maria utangihota gutariria kimwe gwa kimwe niguo no Ngai no mwihokeku tondu ihinda-ini riri ni atuikite wa kuhotanira. Na neke tucoke thutha hanini utwire atiriri ugikura tondu no korwo ndwakiuni ugatuika mwini no ni kuri mundu wonaga ta kaitu gegwitwo takendete muno handu harainwo kana ta karekuruhania muno na handu hena rwimbo muno tondu mona maundu turia twekagwo na kuria gicagi-ini twa kuina uhiki-ini cai-ini ndakoragwo ndi group-ini ona ndogoretie muno kwanja yo macukana macoya kadansi mohiki uguo uhoro ucio wa kuina itoika ni Ngai na ciakwa ri ndendete kuina nyimbo muno. Na tareke kuria atiriri ni kwagire na mundu hihi mundu mugima ila mwarimu kana muciari wakuranire ati ni uri kiheo gia kuina? My mom ni anjiraga muno anjiraga ati ina ciene biu okawiria ukaina ciaku ngarigwo aranjira nyine ciene ukamwiria ngaina ciakwa ngaina ciakwa atia thank God undu ucio ni wakinyanire. Koguo muciari waku no ugai wa mamu nionaga muini nionaga kiroto githini waku no we nduonaga no ni ndionaga riu arigagwo arakwira atia? Arigagwo aranjira nyine ciene biu ni ngaina ciakwa cikaumako muthenya wa muthiri your mom ari okuo? Mamu ari oho na ndikwenda gukuria uguo nigetha unjire atiriri aiguaga atia ona kioneki kiria ari nakio wi munini ni giakinyanire? Niakenaga muno kanjira
nĩ ũgũthiĩ haraihu nĩguo tondũ nĩ wetĩkĩrire gũthingata kĩheo gĩaku. Aya tugicoka thutha hanini nĩ tondũ nĩ wagĩkũra ũkĩendaga kũina ũhiki-inĩ kwĩyoha macuka na macoya na maũndũ marĩa mangĩ no nĩ wagĩkinya handũ hangĩ rĩu harĩa hetagwo ha kwenja mũthingi tondũ nyũmba ĩno tũikarĩte rĩ ĩkĩenjerwo mũthingi nĩ wĩra mũnene mũno warutirwo nawe nĩ wakinyire handũ ũkĩona nĩ ũkwenja mũthingi wa mũtũrĩre waku. Hau nĩho ndĩrenda ũgayane na ithuĩ hanini nĩgetha tũigue maũndũ marĩa hihi wahĩtũkĩire ũgĩkerũgamia kĩmũtũrĩre ũtanoka kũina. Itanoka kũina maũndũ marĩa ndekaga kana marĩa ndĩrekaga rĩ tondũ ndikoretwo ndĩ industry-inĩ ĩno ihinda inene nĩguo mamwe mamo ndĩrĩ onamo na mamwe nĩ ndeketie kidogo. Ndaingĩra rĩrĩa ndaumire gĩcagi ndarĩkia cukuru ndoka Nairobi nĩ he kothi mamu ahete ya hairdresser ya gũtuma njuĩrĩ nĩ ndĩratindĩkanire nayo ihinda inene nĩguo niyo ĩratũmire hote nginya kũina kũruta kũrekondi nyĩmbo kuoya video tondũ nĩho ndĩrarĩ ũndũ-inĩ ũcio nginya rĩrĩa ndĩrakinyire ndĩrauma ũhoro-inĩ wa gũkĩnda njuĩrĩ ndĩrambia kwenderia andũ nguo njerũ rĩu ndukanĩtie ũhoro wa nguo na ũini. Tũtanakinya haha kũinĩra rĩ tondũ nĩ waririkana ciugo iria mamu akwĩrire ina ciene biũ kamũira ũinĩte ciaku tũrenda kũigua atĩrĩrĩ nĩ hau hegũkinya rĩu ũkaigua ai nĩ ta ndĩ na ũndũ ũracukuma na thĩinĩ he ũndũ ũranjĩra nyine nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wekĩkire? Makũmbĩ ũndũ ũrĩa wekĩkire nĩgetha nyine ona niĩ mwenyewe ũmũthĩ ũyũ ndihotaga kũũtarĩria nĩguo tondũ ndekorire mũthenya ũmwe njikarĩte ũguo na tũmeciria ta mũndũ twa kawaida meciria marĩa mothe ndathugutaga kana kĩrĩa gĩothe ndeciragia mũthenya ũcio rĩ gĩatuĩkire rwĩmbo rũgima na rũkĩrĩka nĩguo rwatuĩka rwĩmbo nĩ ndagĩrĩrie gwĩciria ĩ nĩ rwĩmbo kana nĩ karũgano ndandĩka na nginya kena melody. Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere ndekire nĩ kũrekondi rwĩmbo rũu thimũ-inĩ nĩguo ndarekondi rwĩmbo rũu thimũ-inĩ ndathire gwĩ pastor wakwa ngĩmũria pastor rwĩmbo rũrũ nĩ rwau akĩnjĩra ndiroĩ njokagia ngatho mũno tondũ ndamwĩra nĩ niĩ ndandĩka njĩrire nĩ rwaku ũkũragia nĩ rwau nĩ rwaku angĩkorwo nĩwe wandĩka na ti karwĩmbo in fact ndamwĩrĩte karwĩmbo akĩnjĩra ti karwĩmbo nĩ rwĩmbo nĩguo thiĩ ũkaine anjĩra thiĩ ngaine makũmbĩ ndigwĩciria ndaninire wiki itandĩkĩte nyĩmbo makĩria ma 10 within 1 week na thutha wa mweri ũmwe nĩ ndarekondete albamu ĩno yakwa tondũ nĩyo ya mbere na ngagĩtiga nyĩmbo ingĩ nyingĩ mabuku-inĩ. Hena rwĩmbo rwa mbere rĩrenda ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu rũretwo atĩa? Ngĩa ya mũtũrĩre. Tiga ngĩa ya mũtũrĩre nĩ ũhotaga rwĩmbo rũu nĩrĩo ndĩrenda ngĩa ya mũtũrĩre nĩ tũgũka hau no ngwenda wambe ũtũhutĩrie o hanini tu rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũhotaga nĩgetha tũikĩrie naruo twaikĩria naruo rĩ nĩ tũgũcokereria ũtũhe ũhoro wa ngĩa ya mũtũrĩre. Tũhutĩrie. Ũtũire ũmenyereire kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndũkanandaihĩrĩrie tondũ ndirĩ na wa kũndeithia thiũrũrũkĩirio nĩ thũ nyingĩ ana ndegwa injathamĩire tũnua twacihota mĩrũthi nowe nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ mwathani nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Tokereria na mũgeni wakwa CWM na no ndũmĩrĩri cigana ona ngũgĩthoma nĩgetha tũcokererie kũrĩ we. Nĩ twaigua karũgano gake ka mũtũrĩre kuma harĩa aciarĩirwo na ũrĩa ambĩrĩirie kũgucĩrĩrio nĩ wĩini na thutha ũcio twakĩigua harĩa rwĩmbo rwake rwokĩire na agĩtũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũhotaga. Lydia Mũnio akanjĩra salimia mgeni sana atĩ na mũgeni nĩ akinya ndĩrona ũrĩa mũthaka. Haya Shiro Joyce Gai ni Mushai waigua Grace wa Naivasha ĩra mũgeni na nĩrĩre. Haya okay thank you imwe ndĩrarũga Lydia Mũnio hasikiki. Haya mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ mlikuwa mnasema mimi ni Mushai. Okay mũndũ ũngĩ wokĩte gũkũ akĩrwo nĩ aretigĩra rĩu aiga
Ati mugeni ndaraiguika. Okay, ici ni twathondeka sauti yake. Haya aongeze sauti. Haya nake ngeraiga ona ni kuguithia giti. Okay, haya. Mugeni aongeze sauti. Ni nyingi ici koguo no igua haria ukorora mundu ngiraiga atiriri na ci aretigira mtoto wa Sonko. Asi aretigira mwanake we haha na niguo akiri muhoreri. Haya mungeithirie muno. Haya no ageithio ni Grace. Haya Kari Steve nake akaiga mitambo-ini sana. Haya he mundu ngiwanyandikira ngithiria CWM na umwire giti kiu ni gia guthiururuka. Atige thoni. Ego wero waikaraga ugathiururuka uguo. Haya ndũmĩrĩri cina mathekania nĩ nyingĩ mũno cikinyĩte kũrĩa kĩanda na nĩguo araina wega. Haya asante sana. Na harĩ mũndũ ũngĩ oiga nĩ araina wega mũno. Okay, haya nĩ tũgũcirora rĩngĩ. Nĩ nyingĩ mũno ingĩ tũgũcithoma ingĩtinda o hau, no andũ nĩ maragĩtwĩrorera na njĩra nene mũno, na ningĩ tũrĩ o kũrĩa kwa Facebook live kũrĩa page-inĩ ya Gĩkũyũ Television. Tũgĩcokereria kũrĩ we mũndũ gwĩtwo CWM. Nĩ tũrenda kwamba kũmenya CWM nĩ kuga atĩa, tondũ tũtirĩ tũrataũkwo. Nĩ ngwĩrĩte andũ nĩ ngũkwĩra ũmatarĩrie CWM nĩ kuga atĩa. Tũcoke tũigue wambĩrĩria haha werwo nĩ mũtungatĩri waku, rwĩmbo rũu nĩ rwaku na ina, na thutha wa wiki ĩmwe watunga nyĩmbo 10 na wathiĩ studio na wa record album ya mbere. Tambo twĩre atĩrĩ CWM nĩ kuga atĩa? CWM C ni Wanjirũ nĩ mũirĩtu wĩtagwo Lydia Wanjirũ. M imwe rũgamĩrĩire mũthuri wĩtagwo Mũirũrĩ nĩwe baba witũ. M ĩngĩ rũgamĩrĩire mũthuri wĩtagwo Mũtua wa Mũturi nĩwe mũthuri wakwa. Okay, thank you mũno CWM, nĩ twamenya ũhoro ũcio. Na tũgĩcoka harĩa wĩini-inĩ haha mũhunjia akwĩrĩra no ũririkane nĩ mwaka ũrĩkũ kana watĩra nĩ mwaka? Nĩ last year niguo mũhunjia akwĩra rwĩmbo rũu nĩ rwaku na ũthiĩ studio na wĩine, na thutha ũcio rĩ akĩrekereria maguta igũrũ rĩaku, koguo thutha wa wiki ĩmwe rĩ nĩ wathiĩte na ũgatunga nyĩmbo na ũgathiĩ studio na ũkarekondi. Hihi waingĩra kũrekondi haha nĩho tũmenye experience ĩrĩa wagĩire thutha wa gũthiĩ studio, tondũ hihi no waigua andũ makĩina na ũkarigwo mathiaga studio atĩa, mekaga atĩa nĩgetha maine, no rĩu haha nĩwe rĩu na nyĩmbo ciaku na nĩ wathiĩ studio. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wacemania naguo studio ũtũmaga watũmire wone ti ta ũrĩa ũreciragia kana nĩ makĩria ma ũrĩa ũreciragia? Angĩkorwo ndĩna rũtha no ngwĩte mũndũ ũrĩa watũmire njage gwĩtigĩra. Ndaheo rũtha nderwo nĩ pastor thiĩ ũine, ndahũrĩire thimũ kanda ĩtagwo Paul Saki Paul, nĩ my friend akoragwo na studio. Ũguo ndamũhũrĩra thimũ ndamũhe karũgano kau anjĩrire ũkatwarie. Ũguo ndathiĩ nĩ aningaindire wega biũ, ndirĩ ũndũ ingiuga no ũmwe wahĩngire kana wanditũhĩire tondũ ndarĩ moko-inĩ make, nĩ anyitire wega biũ. Nĩguo agĩkũnyita guoko wega agĩgũtwara studio agĩkuonia harĩa ũngĩrekondera audio. Akĩnjĩra kana nyĩmbo icio tũgĩthiĩ, akĩnyita guoko akĩnjĩra gũthiaga ũũ tũkũina ũũ, tũrĩinaga rũmwe nginya tũrĩkia album nyĩmbo iria ũrenda. Nĩguo na tũkĩrĩkia na owe akĩnyitana nake akĩnjĩra rĩu nĩ tũgwĩka video na tũkĩoya video. Na andũ aingĩ nĩ marutaga audio njũru kana video njũru arĩ rwĩmbo rwa mbere nĩ tondũ wa kwaga mũndũ wa kũnyita guoko. Hihi we waruta audio yaku rĩ nĩ yagũkenirie ta ũrĩa watanyĩte? Nĩ yangenirie biũ, nĩ yangenirie biũ nĩ tondũ after yangenia rĩ andũ arĩa othe mathikĩrĩirie thutha ũcio gũtirĩ mũndũ wanjĩrire gũtina rekondo wega nĩ rũgũbatara gũcokerwo, na ningĩ iguaga cases ta icio no niĩ ndiakorirwo nĩ case ta ĩyo. Nĩ last year na rĩu tĩ mwaka wa 2020, koguo tuge hihi nĩ hĩndĩ ũranina mwaka ũmwe kana no ũkorwo ndũkĩrĩkĩtie mwaka ũmwe wĩ wĩini-inĩ, no nĩ kũrĩ maũndũ wĩbundithĩtie kuma hĩndĩ ĩno waina waingĩra studio rĩa mbere nginya mũthenya wa ũmũthĩ waingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV, nĩ njũĩ harĩ kaũndũ wĩrutĩte wĩini-inĩ. Hihi nĩ kaũndũ karĩkũ ũngiuga wĩrutĩte gũkorwo wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani? Ũndũ ũrĩa ndĩrutĩte ũndũ ũrĩa ndĩrutĩte wa wĩini kana wa gũkorwo wĩini-inĩ rĩ nĩ ũhoro wa ũkirĩrĩria, waga ihenya rĩa maũndũ, tondũ ta rĩngĩ ngĩina nĩ ingĩakirĩte ndĩcirie ngũina
ndengere nginya haria ng'ani akoragwo niguo no uhoro wa gukiririria ni ukoragwo wi mwega muno tondu ona uria ndo ingiambiriria kuina tiguo njui thaici niguo thaici ni njui maundu maingi tondu ni njemanitie na andu aingi andu me mbere yakwa angi me thutha wakwa koguo ni thomete maundu maingi muno gatagati-ini gaka nduikite ngoretwo ndi muini mangi ita ndeciragia gatagati-ini gaka ngiuka kumenya aca riu koguo ni thomete maundu maingi muno ma gukiririria ni kindu gia bata muno thiini wa uini hari mundu ungi urakwirorera no wende gutuika tawe kana kuina tawe na akorwo akiona mundu wa kumunyita guoko koguo na kumutwara studio no ndari ona hihi mundu ucio ungimwira atia kana ungimutara atia oguo ndauga uhoro wa gukiririria tondu ni no ngorwo ringi ndari na munyaka tondu ndakioine na mundu gwitwo Paul he ungi wi haria wina nyimbo ciake na ndari mundu aine nake niguo ukorwo joine na Paul no ngorwo joine na Paul na Paul akorwo tiwe uteithio wakwa tondu uteithio wa mundu uma kwi Ngai niguo koguo wewe hau wandikite nyimbo ciaku na ni urageria kwiyuria uteithio waku kana ungiambia nako ngimwira eterere tu Ngai niguo tondu Ngai no nginya mu connect na mundu uria ukuhota kumutwara hau hangi tondu Ngai ndangikuhe nyimbo acoke akwagithie njira ucoke wage njira koguo Ngai akuheire nyimbo no nginya akuhe njira ya gukinya hari ubati gukorwo ri good tugutirie rugo retagwo gia ya muturire nigetha tukorwo tugikiria naruo nigetha tucokerie hari undu menyete ukahe mwiyoko muturire-ini no kahe inya mweru wa gutoria mbara cia thino na gwitiria magerio maria moka muturire-ini na gwitiria magerio maria moka muturire-ini cia mwanya nitwacokereria riu twoka ikereka-ini ria mwico na mundu gwitwo CWM nigetha ngikorwo ngikimwohora no thome ndumiriri ta ithano tu ni undu wa mahinda na mathaa Karo wa Cira akanjira mugeithie muno Karo wa Cira ni akugeithie njitubuka tungi msafi nake akaiga WM no ende twike korabo nake ni angenia njitubuka tungire wene ni mwana na ngita no nyana thari ciene no riu ri tutingikimenya kana serious ni egutwira geithiria ci no mwire smart muno no mwire ino yumaga tene hanini ni ongereire thauti riu ucio ni Joy B haya Monica wa Kayole okay asante sana akaiga kugeithie haya mundu gwitwo Francis Godwa Kafue nake ni arakugeithia makombe ku studio kwina mundu ungi witagwo Muirore okay diranyita Agnes Ihiga ni akundariria wega haya andu ni ingi muno maratwandikira no riu nikwira gukuhe kanya gaka ni gariri gagucokeria ngatho waina andu kuri andu mayukirie nyimbo ciaku na magicienda ni kuri andu ugaga ni macambiki ma nyimbo ciaku ni macirораgira waciikira YouTube na no matwirorera thiini wa tabarira ya gukenga ndukimacokerie ngatho mwiroreri wa Gikuyu TV ndiragucokeria ngatho ni undu wa gukorwo hau uri utwiroreire thaa ici na macambiki mothe mundu wothe wendete wini wakwa mundu wothe supportete wini wakwa na uria uguthii na mbere na gusupport ndiramucokeria ngatho muno Ngai amurathime thank you nyimbo ciaku he mundu roria cingioneka ku nyimbo ciakwa cia YouTube ungingira YouTube search CWM ni ukora nyimbo ciakwa ciothe ku na usubscribe like no ring bell gukena Karo hapo gwaka igagithikai na mwi smart muno haya thank you Karo haya kaundu kangi ngenda gukuria he mundu ungikorwo akibatara hihi kwananiria nawe ito cio raiganie kwenda korabo na hihi kwi mundu hiyo gwethaga kwi mundu ungienda ona kumenya maingi megie wini waku na kwi mundu ngiuga hi kuwa ire ire ona nikuo kwenda kuinira hihi ugiteithie mundu wina namba ya thimu ungituteithia nayo no heane namba yakwa ya thimu 0725 285 192 0725 285 192 wahora ni ukunyita thank you muno muno gutwa CWM tugeithirie andu eri kana atatu
nĩ ngũgeithia andũ erĩ kana atatũ na mũndũ ũrĩa ngũrũgĩrĩra na nĩ etereire ndĩmũgeithie andĩkĩre nĩguo tondũ no nĩ mũndũ kũririkana andũ othe thaa ici no nĩ ngwamba ngeithie Justus nĩ my son na baba wao Francis Mutua wa Muturi na timu yake me harĩa Kibonda mageithio othe my brother my sister na ciana ciao ndingĩriganĩrwo nĩ kairĩtu getagwo Joy mama Jose ageithĩke mũno na mũndũ ũgwĩtwo Gavana wa kũrĩa Gĩthũrai 45 ageithĩke mũno tondũ ndĩrona akĩnyandĩkĩra nĩ aranyendorera na ngĩrĩkia ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia aciari akwa Mr. and Mrs. Muiruri, Sonia Majerire, Mr. and Mrs. Muturi, makĩnjiarĩra mũthuri, Ngai wa muoyo amũrathime. Na no ndigie na mũthuri wĩtagwo Sege Wawiri. Sege Wawiri nĩ njũĩ harĩa arĩ nĩ anyendoreire. Ngai amũrathime tondũ nĩ mũthuri ũrũgamaga na andũ mũno, na nĩ mũthuri ũrũgamaga na ũini wa aini anini. Ageithĩke mũno na Ngai amũrathime na famĩlĩ yake mama Esi. Na Esi Ruth na Wiri nimewasalimia wote ndamageithia muno na ndimendete. Okay, thank you muno. Ithuĩ twakena nĩ tondũ wa gũtũcerera gũkũ gwa Eco TV na hena rwĩmbo ũgũtũhingĩra naruo na tũhingĩra na rwĩmbo rũu rĩ ũkĩina nyĩmbo ici nĩ njũĩ nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũkinyagia kũrĩ andũ na wĩ gũkũ gwa Eco TV kwa second 45 kiugo tu kĩmwe ũngĩtigĩra eroreria Eco TV kĩa mwĩhoko. Ũndũ ũrĩa ingĩra eroreria Gĩkũyũ TV nĩ atĩ kũgĩa na wetereri kwĩhoka Ngai na gweterera tondũ Ngai tu ndahiũhaga na ndaceragĩrwo na maũndũ marĩa mothe ũrona ta makinyĩte mũico kana ta makũremete Ngai tu nĩ ahotaga Ngai nĩ ahotaga marĩa marĩ ma mũndũ ũguo mau makũremete Ngai nĩ aroka gwĩka tondũ nĩ ahotaga. Good, kĩũria kĩa mũico Agnes Higararia wĩĩtaga atĩa FB? Ndĩtaga OCWM. CWM. CWM. Yaku yandĩkagwo atĩa? SHIE. SHIE. No kwa maretha SHII. SHIE. Double M. Okay, thank you muno. Niĩ ndakena tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera gũkũ gwa Eco TV na rĩu gĩgũka gũkũ rĩa mbere gũkũ nĩ mũciĩ. Koguo ũngĩigua atĩ nĩ ũkwenda gũka kũgeithania gũkũ nĩ karibu sana no kũnjarĩria na tũkĩbange ũrĩa ũngĩũka kũgeithania. Ngatho cia mwanya ũikare hau wĩharĩrie nĩgetha ũtũhingĩre na rwĩmbo rũrĩa twatĩa rũrũ rwa gatatũ gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha tũhingĩre naruo niĩ nyambe ndĩkĩrĩrie mwĩroreri nĩ twakena na twacokia ngatho nĩ tondũ ũgwĩtĩkĩra gũtwĩrora na gũtwandĩkĩra makĩria we watwandĩkĩra kwa Facebook onokorwo tũtinahota gũthoma ndũmĩrĩri ciothe nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ ũramenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ koguo mũthenya wa Sunday nĩ ngathoma nyingaingĩ onawe wanyandĩkĩra WhatsApp onawe wanyandĩkĩra kwa team Makombe Pilot inyuothe Ngai wa muoyo mũrathime arĩa mwandĩka kwa SMS inyuothe mwamũkĩre ngatho ciakwa mũno na Ngai amũtũrie na mwĩka maũndũ mega ma ũtugi rũciũ tũtikona na tondũ rũciũ nĩ Saturday na ndiũkaga no Sunday kĩhanda thaa 4 tũgacemania haha mitambo-inĩ o nginyagia thaa 7 tũthĩrĩrĩkie mathaa 3 wega na Sunday yaku nĩ ĩkagĩrĩra ningĩ tũgacemania nawe rĩngĩ Monday niguo tugakorwo twina Tambua Shabiki Monday edition na Monday Tambua Shabiki edition na tugakorwo twina Monica wa Kayole. Bye bye, mugie na mĩaraho mĩega ndĩmwendete Geto Makombe Pilot handũ-inĩ ha mtoto wa Sonko na handũ-inĩ ha Ibrahim Mushiri ngamwendithĩria mugie na mĩaraho mĩega mũndũ gwĩtwo Shi tũgũtĩrie rwĩmbo rũu rwaku. Igwe ikaya rĩakwa mwathani kĩndegere matũ ũthaithana gwakwa wĩtĩkĩrĩke hĩ-inĩ ciaku nĩ njetereire ũteithio waku na ngoro yakwa na nĩ ndĩhokete ciĩranĩro ciaku nĩ ciama gĩũke mwathani ũkarĩu nĩ ngwetereire ũkaũhonokie matũka-inĩ ũyũ mathĩno katuũndute tondũ wĩna hinya na ũhoti ke gwĩtĩkĩrĩka gwakwa kũmenywo nĩ thĩ yothe tondũ tugi waku